Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Ngatho cia mwanya mirore ni kunyitanira hamwe na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra itũ ĩngĩ ya kũraya na mũciĩ gakũnyita ũgeni gũkũ tũndakũrire tũkũrehagira andũ aingĩ biũ, andũ mathiĩte mabũrũri maingĩ, andũ manathiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte. Mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ athiĩte kũndũ gwĩtagwo China, handũ hetagwo Beijing. No tanamba gũthiĩ he mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra itũ tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũrata waku hakuhĩ wa wĩigithia, na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Santana. Santana, karibu sana. Thank you muno. Gũkũ gwĩtagwo gwa kũraya na mũciĩ. Ndakuona. No nawe gũthaka. Nĩndona. Tũhe marĩtwa maku mothe. Etagwo Santana Wangui wa Muthoni. Muthoni niwe mami. Kaĩ kamamu wanyu arĩ mũgi atĩ nĩ kĩngĩ ndaigua rĩtwa Santana. Kwanja kwa Gĩkũyũ. Rĩu ana rĩtwa rĩu we. Niĩ menyete Ngirĩthi, Lucy, Mary, Joan. Gĩciarwo kwĩ na gacũ gokaga na ona ngomete atĩa ndokĩraga ndaigua karĩmbo kau ka movie ĩyo nganjia kũina. Mama witũ akĩmenya ũcio karĩtwa kau. Nĩguo gĩtwa Santana. Karĩ gacũ nĩ ka Mexico icio tũsopopra tũrĩa tũkaga. Ũguo nĩguo wetirwo Santana. Twĩre ũhoro wa Beijing. He Beijing ona ndanjirie ku-engage na China ndĩ USIU tondũ rĩu degree yakwa ya mbere ndamĩkĩire USIU na ndathomagira international relations. Na ngĩjoin USIU na nomenya rĩu ũkoragwo na clubs nyingĩ ngĩingĩra ISEC. ISEC nĩ youth organization ikoragwo mabũrũri maingĩ na makoragwo na exchange programs. No ũthiĩ ume Kenya ũthiĩ na China ĩyo volunteer kana wĩke professional internship. Rĩu hĩndĩ ndakĩrĩkirie nĩguo bete ndĩrarĩkia kwĩna students ndarehete kuma China moke rĩu marute projects ya ISEC USIU. Rĩu magĩũka rĩu wakoraga nĩ andũ a Beijing, mũndũ wa Guangzhou, mũndũ wa Shanghai, nĩ acio a China mokĩte, especially sama yao nĩ ta July ya gũkũ. Rĩu mokĩte ũguo USIU nayo no maka ũcagũre foreign language. Higa rĩu niĩ nyendete kĩndũ different, kĩndũ atĩ andũ marabuatĩrĩra, you know. Rĩu nĩ harĩa rĩu ngĩcagũra gwĩka Mandarin, gwĩka rĩu Chinese. Ngĩthoma Chinese 1, ngĩthoma Chinese 2. Kwa by time ngina kwĩna wanu na tu. Wanu nĩ kĩ? Wanu nĩ basic ya kũhoya maĩ. Kaga ni hao, you know. Tajia hao ũkagethia andũ. Kakaiga atĩ na uge kĩndũ ta kĩ. Nĩete kũina wash one towel. Rĩu yo nĩ wani. Tu nayo nĩ rĩkũ? Tu rĩu nĩ harĩa ũkanjia kuga atĩ ta family itũ ĩna andũ aigana, ĩna baba, ĩna mama ũguo. Rĩu ta twĩre ũhoro wa family yanyu na Gĩcaina. Okay. Wadajayo wukoren, wa baba, mama, lianga meme, hawo. Na mandũ tũrumĩte. Ndagĩka icio ithano ari haha. Na mandũ na tũruma. Mwarimũ witũ ũrĩa abundithire China ĩyo nĩarona ndingĩmũhenia. So rĩu we no warie Gĩfluent. Okay. No warie Gĩcaina biũ. No njere Gĩcaina. Mũndũ ndangĩgũcuka na Gĩcaina? No makahũthĩre terminology maritũ. Nĩguo rĩu wage kũigua. Rĩu nĩguo njage kũigua. Haya, so wanjia gũthoma Gĩcaina rĩ, ũgũkinya atĩa nĩgetha gũtuĩke nĩ ũgũthiĩ Beijing? Rĩu by the time interns aya mokĩte kuma China, rĩu at least nĩtwanjirie ũkorwo na friendship kuma hau. Rĩu ndio ISEC na thaicio ndarĩ president wa kĩrabu kĩu nĩguo ndamitire mũirĩtu ũngĩ etagwo Wadiza wa kuma Zimbabwe no athomagira University of Cape Town in South Africa. Rĩu tũgĩkorana kwarĩ na conference Kenya. Rĩu nĩguo tũkĩerera ũguo rĩu ngĩona atĩ nĩ athiĩ Beijing. Ngĩrigwo haiya tondũ tũtiarĩtie ũhoro ũcio. Rĩu by the time ndĩrarĩkia akĩnjĩra by the scholarship ĩno ndĩnayo ta apply tondũ nĩnjũĩ wĩna grades njega na wĩna leadership experience njega, koguo wa apply nĩnjũĩ nĩ kũingĩra. Akĩndũmĩra application
gĩka interview na anene a cukuru, kwarĩ na thũngũ anene a cukuru, na kwarĩ na Chinese anene a cukuru, gĩka interview, ngĩrĩkia na kĩhĩtũka. Koguo ona tondũ nda graduated 2016 August, by May, actually by March, nĩnderitwo ndamenyaga ndarĩkia ũguo nĩ tũcerehe ndege thiĩte. Koguo wa graduated the following year in March? Ona ti the following year, ndaina 11 days cia gũthiĩ. Koguo nĩ harĩa ũgeka party, ũkera Dubai, ũthiĩte rĩu. Haya, kũrĩa China rĩ wathiĩ gũthoma? Rĩu kĩrĩa ndathomire, ndathire rĩu ndoirwo cukuru ĩtagwo Peking University, nĩ ta Harvard ya China. Na college ĩrĩa rĩu yarĩ budget at that time ĩtagwo Yanqing Academy. Koguo tũmĩtaga Yanqing Academy of Peking University. Na thaa ici rĩu nĩ niĩ ndũgamĩire program ĩyo Africa. Koguo ona wĩra wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ gũcaria other African scholars or other African students arĩa mangĩ apply na mathiĩ na scholarship ĩyo. Na scholarship ĩyo marĩhagĩra kila kĩndũ, kuma ndege nginya accommodation, tĩkaga mũkawa wathambagio mũthenya, you know, na tũtiarĩhaga nginya thitima, tũtiarĩhaga nginya wifi. Na mwaikũrire kũ ihinda rĩigana atĩa? Ndaikarire kũu rĩu twarĩ na option ya gũikara mwaka ũmwe arabu ũcoke mũciĩ kana wĩikare mĩaka ĩrĩ. Koguo mwaka wa mbere wĩna irathi na ciarĩ very very intensive. Warĩkia irathi now mwaka wa kerĩ depending no mwaka ũngĩahĩtũkire irathi ciaku nĩ ũhote gũikara the second mwaka wa kerĩ. Nĩguo mwaka ũcio wa kerĩ rĩu nĩ no ũraheo stipend, no haheo pocket money from the Chinese government. Na rĩu warĩkia ũguo no mũhaka wandĩke thesis. Koguo the maũndũ maya mothe everything kĩrarindaga nginya no mũhaka wandĩke thesis no hĩtũke. Yeah. So wakinya kũrĩa China rĩ nĩa makũricivire? Rĩu ndakora andũ acio mebangaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona ndĩ gũkũ kairia thiĩte twatũmagĩrwo email, ũgatũmĩrwo email ĩna booklets ũkerwo how to apply for a visa ĩna step 1 to step 24. Okorwo nĩ accommodation nĩ gũkũ nginya okorwo nĩ visa mebangĩte biũ. Koguo na by the time twakinya kũu twerĩtwo wakinya airport caria coffee shop yandĩkĩtwo rĩtwa na ndiraikana ĩtagwo atĩa. Koguo nĩ harĩa wagĩkinya tondũ niĩ at least nĩndarĩ na mũirĩtu ũcio wa South Africa nĩndamũĩ, ndaumire gũkũ at least ũgacaria ũgathiĩ bureau ũgacenjia tũbia tũnini. Nĩguo wagĩkinya kũu wahũta ĩkairia ndũgakĩe kĩndũ ũngĩkĩrĩa. Ĩndĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ kũhũtĩra wĩ bara. Tũratara wothe ũthi wĩbangĩte. Ndũngĩenda kuona kanyoni wang'ethe bara. Tondũ nĩ mwana mwega no nda. Good baby stomach. Nĩ harĩa tondũ ũtarĩ mathaa matano ume gũkũ ũthiĩ nginya Abu Dhabi tondũ ndagĩthire na Etihad. Ukuma rĩu Abu Dhabi nginya rĩu China macio nĩ mathaa 8. Koguo rĩo nĩ 13 mathaa 13 wĩ kũ igũrũ. Na rĩu thaa ingĩ no ũkore ũkũrĩa irio cia ndege no cigũthũkĩre nda. Tondũ rĩu ona thaa ingĩ kwĩna maũndũ mahapenaga by the kana anxiety kana nĩkĩ. Kuo nĩ harĩa ũkora no maka wĩbange. Ũtanathiĩ China nĩ wambĩte gũthiĩ kũndũ kũngĩ na ndege? Thankfully nĩ ndathiĩte kũndũ kũngĩ. Ko ndathiĩte Dubai, ndathiĩte India, ndathiĩte New Delhi, ndathiĩte kũkũ mũndũ wĩ mũrũri atĩa? Gũkũ kũngĩ nakuo guothe wathiĩte gwĩka atĩa? Actually ndathiĩte na Isaac tondũ atongoria twakoragwo na conference kũndũ different. Anga Isaac ĩno nĩ tũkũingĩra Joan na Kevin tũkũingĩra Isaac. Ũhoro wa kũnjeragia Mũrang'a Joan rĩ. Na tarĩu Kevin Kamau ira director wa gĩbindi gĩkĩ anjĩra ndĩmũkore Limuru. Ndĩmũkore andũ acio matingĩndeithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndĩraingĩra kĩama kĩu. Ndĩrĩkagĩra kũraya na mũciĩ ndĩ. Maũkore mbere. Mbali. No na kĩndũ rĩu kĩhapenaga ũkoragaga period kau September. Nĩguo rĩu ciana iria nĩ cia kuma China arĩa mathiaga program cia summer magathiĩ America magathiĩ UK. No rĩu September ĩyo ũkoraga nginya ndege okorwo ndona check in
ta 24 hours kana 48 hours before no gutiguo tondu we yes we na tigiti no waga kuga ati waga go check in uge ikarana gite giki na ndiaga irio ici ukora ona ndege ndui na giti Domnya ndege nesi uva subscribe kana makendia tigiti nyingi ukira gukira iti roka period iyo faga icio ciothe riu nie tondu ndagithiangite hanini ndamanyaga wathie kundu kuraya na kundu wina connection ugebanga na suitcase igiri ireko na indo ciaku onoko na riu karia kanini tondu uthiaga kuu ugakora suitcase yaku ni atigwo Abu Dhabi ndwe nginya na nguo cia thiini ndwe na kindu ngicenjia riu nie bahati yakwa tondu ndagithiangite ndamenyaga uguo no kwina andu twakoranire kuu wakora mundu ni ngihura thimu Etihad maranjira ati igoka rucio ndiokire no good thing wega nda pakete nguo cia thiku ithatu koguo na twika opening ceremony na andu ndakina athuti ga gwikira tukuo twa ukoma uguo no ici ingi ni mutigire Abu Dhabi riu icio no eterere cirehwo ati riu ni gucere maracaria koguo wakoraga riu ati roi majiro umete o kuria umete ukinye ugakora andu angi mundu okinira suitcase imwe na niyo Abu Dhabi ko no gucaria nguo nyajia gwetera na ndorari ndoi kwaria gicaina akiga ngai onjendete kanyenda muno mundu wa ngai ne gwebanga by the way ngai so ndenda tobe tuikirie oro hanini tugicokereria ni gukorwo na tundu tungi different twa kuria tobe tuikirie oro hanini tugucokereria thanda kahinda gatari kuraya we mwega kuria guothe uratwirorera njitagwo Martin wa AMG Waters Limited na nijui we ni ukoretwo gitwirorera tukiruguria projects nyingi gicigo-ini giki kia Juja kundu kurakura na njira nene makiria Juja irakura na gicunji gia 3.5 o mwaka na he mundu uratwirorera akoria atiriri Juja irakura oguo ni undu wa ki na gicunji kiu kinene oguo ni undu wa maundu matiganite undu wa mbere Juja ni mucii munene na wigweta kuria thukuru nene na cia thirikari ikoragwo turari uhoro wa colleges na universities no ndagika 30 kuma Juja guthie town niyo CBD fareno connected Juja town guthie Juja Prime Phase 5 yothe ni ikiritwo rami na turauga mita 400 kuma haha ndi Phase 5 guthie hau faraini ya rami tutirenda utigwo na thutha tondu ni ukoretwo kiona tukiruguria project ino no kauga nie no nyende gukorwo ndi part ya project ici AMG mararuguria na tutioi kana rucio ni tugukorwo na phase ingi tutioi kana ni tugukorwo na phase 6 we don't know already Juja Prime Phase 5 ni twendetie gicunje kia 60 koguo tutigetie o 40% tuika umwe wa andu aria mekuigwatira guku Juja Phase 5 no korwo na mucii waku na gutuhurira namba eno ya thimu ii haha nigetha ukorwo part ya project ino tureta Juja Prime Phase 5 no hingie kiroto giaku gia kuigwatira handu ungita haku we na family yaku thengio ni undu wa gucagura kuigithia na AMG Waters. na o ringi ni twacokereria tuna mundu ugwitwo Santana riu Santana ni gukoragwo na andu aingi muno guku Kenya magiaga opportunities cia scholarship cia guthi guthomera mabururi ma nanja onoko ti Beijing ringi mundu ni onire scholarship ya guthi Australia kana Canada kana US kana South Africa kuurauga taba o advice jabi umete gicagi gia kama ndurari na ndare ingira ndegeri ingiri ni agia scholarship ungimutara atia what is niki jabi afati kurora wagirwo ru ukoraga ru scholarship wakigia makoragwo ukoraga shukuru nyingi ni cigutumagira ta ka booklet afuku gaguku guide gagukwira atiriri okorwo ni ta problem kuria guikara tondu kwina scholarship shuka na kuria kundu guikara na kwina ingi maigaga wisaidia kundu guikara koguo macio ni maundu ru no maka no juga wega wa riri wega wa times ira turaika tha ici ni ati no ukore mundu wathomire ku no ukore no wakwanyu kana no wa country yanyu kana no mundu mwiro tawe ko nawonaga andu angi matikoragwo na
andũ merid gũteithia koguo njuga mũndũ wega also na Google tondũ ũkoraga ona thaa ici ona wega rĩu wa TikTok na YouTube na andũ ĩ ũkoraga ona thaa ici ũngiuga ona ũngĩthiĩ YouTube uge China scholarship kana tu uge Beijing nĩ ũkuona ona video ũrĩa kũhuana tondũ ũkoraga yes wĩna scholarship ĩyo no wagĩkinya kũu ĩ ti atĩ ũrathiĩ mũrengo mũthenya tondũ no maka ũrĩthoma na waga gũthoma ĩ scholarship nyingĩ okorwo ndũra perform wega ũgwĩkĩrwo ndege wĩrwo ũcoke haiya nĩ macokagia mũndũ haiya andũ aingĩ macokithagio by the way koguo waheo scholarship ti ũthiĩ ũgathake na gĩthomo ti gũthaka na gĩthomo tondũ scholarship nyingĩ ũraheo tondũ rĩrĩ marona nĩ ũthomete wega koguo ũroka kũgwa nĩkĩ koguo ũkoraga na scholarship nyingĩ ũkoraga scholarship nyingĩ wathiĩ ũkoraga so many countries ũkoraga scholarship ĩyo ĩ ti atĩ nĩ ya ũrute wĩra ũkoraga scholarship nyingĩ nĩ waheo scholarship no rĩu atĩ uge atĩ ndũgũthiĩ cukuru ũthiĩ wĩra wanyitwo ũcongithio ihenya koguo ũndũ wa mbere student iria cirathiĩ gũthoma na nja discipline na gũthoma ũhetũke kĩgerio no makũhĩtũke tondũ wa kũhĩtũka tondũ ũkora ĩrĩa scholarship ndakĩheirwo ĩ ndakĩrĩhĩirwo nginya ndege ngĩrĩhĩrwo ndaheagwo pocket money o mweri na no ndaheagwo kũndũ gwa gũkoma mũkawa ũcio twaikaraga na wakĩrĩ na rumu yaku ĩna thitima ĩna maĩ na ndũrarĩha no ũrĩhĩirwo nginya school fees nginya mabuku na kĩ koguo ũrathiĩ ũrũgamĩte na imagine andũ igana marenda scholarship ĩyo koguo ti atĩ nĩ kĩndũ ũngĩ waste ro ũguo ndiraga mũndũ koresi tondũ korathoma mĩaka igana oko nĩ bachelors ũrathoma mĩaka igana mĩaka ĩna oko nĩ masters masters koragwo mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ no rĩu mĩaka ĩyo ũngĩthoma wega nĩ ũkuona maciaro wathiĩ Beijing wĩ mũrutwo mwathiĩ kũu nĩ makoragwo mamũbangĩire medical insurance kana mũndũ hihi angĩona ũru ena kũu na bũrũri wa ũgeni visa yake nĩ ya student angĩka atĩa rĩu scholarship nyingĩ nĩ mabangaga medical insurance ya students koguo na wakinya kũu rĩu ũkoragwo wĩnayo tondũ ndaririkana ũkoraga ona cukuru nyingĩ cikoragwo na thibitarĩ ĩyo no ũthondekwo no okorwo case yaku nĩ nene gũkĩra ũrĩa mangĩhota rĩu megũtwaraga thibitarĩ nene ndarikana ona September ĩyo 2017 ndarikana ndarĩ na classmate yakwa ũmwe wa kuma Pakistan rĩu handũ tũthiĩtaga conference hwaĩ-inĩ tũgĩcoka tũgĩkĩingĩra Uber ĩyo reke ĩkĩgĩe accident nĩ wakorwo ngari-inĩ nĩ kũrĩa mũraria story ndaiguire hua nĩkũrĩa twagũthire nona ta ũgĩtara super highway ĩrĩa ĩhuana twagũthire rũthingo rĩu ngari ĩinamanĩte ũũ rĩu niĩ movie iria nyonete ngari ĩinamanĩte ũguo nĩ kũripũka rĩu nĩ kwĩruta ndaigire niĩ ndigũcoka mũciĩ ndĩ ithandũkũ tondũ twĩ highway ndereba kũingĩraga highway ngari ĩngĩ ndiĩ kana mũndũ wakĩnyuĩte okĩra mũgũthĩ na thutha ũguo rĩu nĩ ithuĩ acio kũgarũrũka na ngari twĩ thĩiniĩ rĩu ndĩ ngari-inĩ rĩu nĩguo akakoragwo thutha wa ngari getagwo atĩa ka headrest kau nĩko rĩu ndakĩoire tondũ rĩu ngari ĩnomanĩte ũũ rĩu no maka ndirica ya thutha no maka ũmĩgũthe nĩguo kiume ahuanaga movie by the way rĩu tondũ tũrĩ erĩ twĩ gĩtĩ gĩa thutha rĩu nĩ kũbunja ngirathi nĩguo tũhote kuma rĩu rĩu nĩ kuga mbu tũrakiuga mbu nĩguo andũ moke mateithie tondũ ndereba wa Uber ĩno arĩ na gata koguo ndangĩhotire ona kumĩra ndirica yake koguo no maka rĩu arĩ na gata
So rĩu nĩ ũcio rĩu tũriĩ rĩu na nĩ harĩa ona gĩtĩ rĩu kĩa kei tondũ ngari nĩ kĩgũire gĩtirahota gũkoma na thutha rĩu nĩ anjĩ gwĩthirĩkĩrĩria ũrĩa kumbũra ndirica ya thutha no ndagĩkora mbu ĩrĩa ndaugĩte andũ kwarĩ ta kĩndũ thaa 4 mbu ĩrĩa ndaugĩte rĩu nĩguo andũ magĩũka magĩtũteithia nĩ kũmũruta rĩu kuma hau rĩu nĩ gũthiĩ thibitarĩ no ndagĩkwĩra Ngai nĩ mwega o hĩndĩ ciothe tondũ accident ĩrĩa yahuanaga na magirathi marĩa marĩ kuo tũmire hau ona tũtarĩ niĩ na rĩu mũcio mũrata wakwa etagwo nĩ Shat gũtirĩ handũ twatihĩtio ndũgũtwarwo thibitarĩ ya university aca tondũ ona rĩu ndatwarĩirwo university nene na rĩu ona rĩu wega wa na nĩguo njuga China nĩ andũ mebangĩte biũ tondũ by the time tũgĩe accident ĩyo twaiginya na ngurubu na tukihurira riu anene a cukuru riu aria kuna ukoraga twabangi twari students 120 kuma fururi around the world riu niguo twakoire out of 120 mwari na mwarimu munene wanyu koguo gakurubu kau getagwo Banjuren ko netakuga netaga peer group koguo ona wena thina kana ki noga wena thina wa ona noga rarire kindu noga renda ku order kindu online no ndui koguo hau no hote kuria ciuria icio oneguo ngera ru mwarimu witu ngimwera mwarimu ru na ru kire interesting ni Shat na nie twakina mwarimu umwe waturugamirire tukimwera ru twakigia accident ru neguo agitugira agitutwara ru thibitarĩ nene no mwaka tugekirwo MRI twekwo CT scan na maundu macio mothe no the whole of that no twakirihirwo ni kambuni ino ya Uber ugi advice arutwo ugi ma advice atia mundu apply in scholarship ino atia juga atiriri kwanjia kwega no kurekerio o wega koguo wonaga no wajia probably uru ukianjia cukuru kana no ngandwanjirie wega arafu hĩndĩ o ya kwĩkũrĩkia nĩguo ũranjia gwĩkĩra bidii njĩraga mũndũ anjia wega tondũ grade ĩrĩa ũkũgĩa mũico-inĩ nĩ mataraga kuma year 1 nginya rĩu mwaka ũcio wa mũico koguo njuga mũndũ anjia wega na njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ tio wĩ cukuru clubs na societies cikoragwo na benefits nyingĩ mũno tondu cukuru yes ni ragithoma tondu ni maundu mariu ndagithomaga riu maundu ma international relations ugathoma international organizations mukamenya uria maundu mathiaga diplomacy uthiaga atia oko ni UN uria maundu magithiaga naku no riu maundu maria utafundithagio riu cukuru ni skills icio clubs and societies cikuheaga tondu no skills by time tondu they ngirire USA na miaka 17 koguo na by time ndirakirikia skills iria ndakiri nacio ona ningiathire handu nyanjie kuruta wira tondu ngingira ndajina team leader na afu ngithie vice president ni ndamanajaga interns aria moka kuma na nja gwika projects huko Kenya na riu ngithurwo riu president koguo na president wina mundu wa finance wina mundu wa exchange programs wina mundu wa talent management wa ensure members ni maraigwa meiganire haria mari koguo skills icio nicio ukoraga nicio co-curricular activities no muhaka ndugigate thoma biũ nginya riu urekereria ici tondu thikũ ici no muhaka we differentiate tondu ngikora na mundu uthomete ena GPA ya 5.0 GPA nicio mundu agete A kuma year 1 nginya mwisho oko ni andu eri no umwe ena co-curricular activities na mundu akiri very active tito kujoina gwikara thi ukora ucio wina skills icio igiri niwe kuoyo koguo ugukora uyu wina co-curricular na A niwe kuoyo mukira wa A thio tari na co-curricular tondu ragikora ucio no kwen mundu uthiite ginya akendia niona kwendia kindu no endie
no aige no athie handu e pitch tikwendia no athie handu e pitch kana erwo edie a service nĩ kwaria na andũ no urakora mũndũ waroire mabuku biũ akiriganirwo nĩ haya he andũ angĩ makonaga andũ makonman makera andũ nĩ ngũgũtwara scholarship yanga nĩ ngũgũtwara bũrũri ũrĩkũ ũgathome tera andũ ũrorete kamera ĩno ũmere atĩrĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria ũmere maũndũ marĩa mũndũ abatie wona kaũndũ kana waigua na ũmenye nĩ ũrakonwo Juga atiriri okorwo ni experience okorwo urashare scholarship aria na shukuru yenyewe tondu oraga andu aingi mendete tu shortcut na tu shortcut unu hau niho ukuri yobia tondu urakora kwandika wathie website ya university ni kwiraga process ya ku apply ni makwiraga requirements koguo onaga andu aria marakwira thaigi ati maku apply re urakora ona gutire kindu maraguteithia tondu ukora no mwaka ruta oko ni masters no mwaka wandike personal statement ni taka composition kaundu wandikaga kiria urabanga gwika na githomo kiu na niki ucagurite githomo kiu na kiria ukihũthira na ki wagicoka mucii no ukoraga andu aingi marenda kinya kwandikirwo maundu ta macio no juga atiriri hau niho ukwandikirwo no ri wagithie kuu ona wathi ginya interview ona ndui kira kiandikirwo ho ko juga atiriri the experience ni yaku tiga gukorwo etagwatia tiga gukorwo mundu lazy niki mugota tiga gukorwo mundu tiga guta no thayo wikire maundu tondu riu urakora andu aingi riu acio amakonaga andu ukakora ni agent no agent kuna agent marutaga wira mwega na makoragwo na connection na shukuru no kwina arengi ukoraga guku barabara-ini mundu ukuria bia ciaku arafu kana ukora aria marakuhe visa itakirio na wagithie visa yo wagithie nayo ukinyitwo ukaheo fake visa na no fake visa no woho ukioho no wirwo bururi uyu ndukana kinya ndukanaingira koguo andu maikare me alert andu maikare me chonjo na mundu etikire kwikira maundu make tondu gutire hindi mundu agigituika ati ni aragwethera scholarship na nginya ni warakuihuriria maundu maria ubatie kuihuriria tondu ona maundu maria ureihuriria akiri we uwi tondu ugithie ginya embassy wekwa interview ona ndui kuri urathi guthoma tondu kwina andu ingi wonaga ona to China wathie gutwara documents ciaku ko urathi guthoma hena interview thiaga hara Chinese embassy na makuragia urathi guthomera ku koguo magagiria kuona kana ni wikire urathi gwika kana no guthaka urathaka koguo njuga mundu wikire na ni undu uriku ungiuga hihi wathomire mabururi mau ma nanja uria ungiuga wa implement guku ni uguteithĩtie kio nikio kira gitu kia mwisho nigetha tuhinge tabarĩra tondu mathaa maitu ndero ni mathiu muno kiria thomete tondu ndi ku masters ira riu ndekire ngiongerera riu politics the masters da graduate nayo ni politics and international relations koguo kiria kindeithĩtie muno hotete gwika wira muingi na international organizations UN ona World Bank about the carbon cinene tondu deny diplomacy skills na uragikora also dagenire lots of also skills ya policy making mutinyonaga bunge no ni mukunyana the policy making na riu maundu maria dragika thaici ni tech policy and also data protection policy koguo turakora thaici they a bridge between China na Kenya and also the wider continent koguo arutwo aria marenda guthi guthoma China magwethe manyethe mahe namba cia thimu namba ciakwa ni 0784 152 na Facebook, Instagram na Twitter njitagwo Santana Muthoni na dena medium post dedicate kuna I'm sure segment ino tidaihu muno no hena post dedicate ya maundu okorathie China September ino dena list ya maundu maria wagirwo gwika na denayo koguo social media yakwa no ujaririe na nikota gutumira na Santana guko ni ukoragwo na ngeithi riu ngwitire mundu witagwo Ken wa Kuraya
ko nĩ ndaragwa nĩ ndaragwa nĩ njiguĩte Rebai haha Kiambu rĩu we ndũkĩrĩ wa Nairobi ũyũ imĩte kũndũ kũrĩa kũmũ mũno gũkũ bũrũri wa Kenya nginya kũngiura nĩ metaga andũ a mohoro moke moe nĩ kwaura kũngiura gũkoragwo kwĩ state of kwĩ mathĩnje what do you mean tarĩu mũthenya ũngĩ kũrakiurĩte kwao mageta Mwangi wa Nyahururu koja ate okay gwitũ na kwaura kuga nginya mbembe ya mbura rainfall of maize cob na gĩthũngũ oh ni hao yes yeah nizo mayangu nizo mayangu Eddie I love you too yeah serious aje nĩ nyendete anyona o TV ria kauga ni njohero ucio ugo nĩ kuga ate nĩ njohero uyo thirake ugo next ano kuria like no nĩ takuga huana atia takuga nizo mayangu Niza mayang? Yeah, niza mayang nĩ ka informal huo. Aya niza mayang shosho. Na nĩ mwĩre ndari kumura ndĩ mwega. I love you too. No, niza mayang just like how. Oh, how. Tega how. Kuti kwega. Like I'm good. Rĩu baũnjire atiriri ndaigua rũgano rwaku na kũrĩa mũgĩthiĩ nginya kũrĩa Beijing. Culture ya andũ acio rĩ na itũ rĩ tofauti nene muno niki ni mirire-ini ni mikire-ini ha maundu kana keria wonaga na kindu kya very interesting de ko ni riri kwena kindu nie kuga na gikuyu etagwo filial piety filial piety ni ndu iyo Firis maite wena Bibles filial piety ni riri ni relationship area koraga families ota andu makoragwo rĩu na families ukoraga kũu oria tukona gĩtĩo ya family citu baba mama andu kana mamu itu uguo na kana andu akũrũ tukira nukoraga same respect tondu thiĩte na kũngĩ ukoraga iyo filial piety matikoragwo matiri ati guteana na uyu ni mukuru kungira de muteo guo ona gutea family haria ugakora ati mundu ni ekurekeria maundu make mothe acoke tondu mamu wao ni mukuru amuteithie mucii uguo tuiguaga atiriri tetaru no na thimu ici tuhuthagira tithondekagwo ni ciana kuria igithaka China tiru toi hau CBC ri akate mami ngi ha filial piety thondekera thimu ti ciana no ukoraga guku twina TikTok guku no kuwe itagwo Douyin Douyin ne kambuni China very interesting tondu ona internet maundu maria tuonaga na gukunja timo marona na kuu mena internet yao koguo ona umete ta guku ona ndirikane kwira andu maria magithii September urani VPN koguo tondu we China theinie Facebook WhatsApp Instagram ciothe internet do access no makona na VPN VPN ni virtual private network tondu ndakimwe namba ciakwa wadumira message ni gutumira niguo ta guku guide no ukoraga ti ciana no ukoraga githomo na kuu ni very scientific ciana CBC ha marafundithio ni dia tutara ng'ombe kana ki ukoraga ni very technical taru uyu ri ni ari kahi gake hindi marahetwo kiria CBC meke crusade ni marahunjagia rwaka na murio kai kana rikoraga bana siwe barota masio no mariga wote shaka hora bibi ndukana makora good andu aingi matumite ngeithi muno tukona andu aingi matumaga ngeithi mundu akiuga hari ari na kwi mundu ureita growing girl akauga arerorera ekuria mwana wa Turkey na akauga ni understand muno kaundu kauga ka language barrier wakoraga andu aria mena ruga yao taru we ungiingira no wamenyaga riu ngiingira ndahota kuga ndenda giki ndinywa kahua ndinywa gacai ndi Mukenya ndina meka iganona na kikingi
ko at least ndahotaga guthie tumaurutoni no na runo wega wa program ino ndekaga iyo Yenching Academy ni riri onokoro waragia okoro we foreigner na uthomete gicaina ginya the top level no mwaka ugethire kirathi kũrĩa koguo okoro ndwaragia ukanjirio zero ugathie koguo wathiaga na level yaku uthiete na mbere. Okay. He mũndũ uretwa Masi Ayub arauga napenda sana. Imagine nasikia nikuje tupige mastori na nyinyi. Haya. Wakati tuliega story. Okay, tulie story. Ndagi okay. Kabane na ndiri undu ya mastori. Ndiramenya eko nego Masi Ayub tuma namba nakafisha. Na githĩ ndirakũria wahoyo namba nĩ mũndũ ũkaheana. Yaku. Ini uko heana namba yaku. Ugama haha oguo. Niĩ ndigo Bethe na kwina anake ingi muno anake na thuri huria mundu nderoka undu cokete kwira andu nie ndimeraga we muhiku uria ukada kuria ngakuhikia ndakuria Jabi namba ya Jabi ni 0721 851 juga icio ingi aicio ingi mundu ni ethere riu ri kuria ri cina taru ndirona aya marokite guthondeka bara ri me no nguthite ni undu wa defamation kwirejehia taru cina uyu urokite gwa kabara ri ni maratigire tu Chinese tuingi muno ni kwenda merete iretu itu kana ni mahikanagia na other tribes no koraga tondu mugakora andu aingi kuma China riu ni marakiuma China makaje mabiacara ona TikTok hena mutumia kuma Uganda etagwo Rose ni ndimuonete Rose ahikitio ni mu Chinese na maikaraga mĩgũnda-inĩ na nĩ oĩgĩ China biũ in fact eka TikTok nie eka TikTok akirugira andu irio cia gĩ Chinese is very famous on TikTok very famous ona thaici gwĩcira nĩ acokete Uganda kuona mamu wao ũkoraga ũrĩa andũ maũndũ maragĩthiĩ ũrakora andũ makorwo more open nĩ tondũ niĩ ngoragwo na ũcamba mũingĩ mũno koguo ona ndamenyire ndakinya kũu no makathi icagi-inĩ niguo tondu riu ndakiuga ati guikara riu ta Beijing kana Shanghai kana Guangzhou wakora andu marenda kwaria githungu na wakora ona arataku marakiaria githungu so ona Gĩchina gĩkĩ ndũmenya ndũrĩmenya na speed ĩrĩa ũrenda kwani ndathiaga icagi-inĩ ugakora ngai no rwahũra bisa mbere ya ta kanitha ũguo na ta kanitha nĩ ta temples icio ciao riu uhurite bisa na probably andu eri riu ukanje kuhurana icagi nĩ ta metanaga we ukabahura bisa riu ndo marenda gukuona riu we kuriku ni kuri thina ni ku icagi-inĩ kwena kundu gwi thina ni kuri riu ni kuri na kuwa kibira na kawangore na ku riu ukoraga riu ta cities ici nene ukoraga makoragwo na kundu kuu tu outskirts na kuu to outskirts niguo makoraga na titakibira uguo tondu ni mageragia ona gutheria matirenda gucamba koguo no icagi-inĩ ni ukoraga kundu kwina thina no kindu very interesting ukoraga ndukanaigua mundu muthini mucaina afu ndai na kindu gya kuria irio mena cio okay tuiguaga China ni mariaga ngui nima riu ngui kwena kundu cireagwo by the way we ni uri wekora urite one book riu ona niki strange muno uri waria kou he warire nyoka reke nyanjie na ici niki urora ai ndũngĩmenya ũrĩa kuga coka kamera-inĩ niĩ ngoragwo mũndũ very open minded tundarikana njĩtĩtie o menu-inĩ ngĩtia ga salad ũguo nĩ hena ga plant gakũraga gakoragwo na maĩ maingĩ na gakoragwo andũ makũragia ta hau nja ta tũhũa kamaka nĩko karugirwo karĩa ke maĩ wonaga ciana ciracũra nĩ ka green ke maĩ na ndiĩ getagwo atĩa kabotige maĩ ma gĩko ti maĩ ma gĩko ka plant kau gakoragwo kanini ũũ arabu ke maĩ maingĩ wonaga ciana rĩu ciroya cithondeke ta kĩndũ kĩna maĩ ũguo kana cikoya cikanja gũcora
no koraga andu mena tuo rugiri-ini ko ndakwire twikiritwo tagwatia maguta na kacumbi mamo rekiori nigenda agiga makiriaga ke makuta uri wale kiura hau niho nguthiaga ndarikana faraja makiriaga ciira onao turari horo waku we tumenya atiriri we are dealing with a frog eater ate frog eater ire ciura haya ona diamenyaga riu nini ucio nginya ndakinyira China September orera riu ni January hena program ndaita kundu gwitagwo Jinhua province tagwo Zhejiang kundu ku andu acio ni itonga tondu ya mekaga makoragwo ma exportaga ham makendi na bururi wa nanja riu family ndakire nayo yari tondu koguo Christmas no tukoragwo na itu matikona Christmas yao itagwo Spring Festival. Riu Spring Festival ikoragwo January February hau riu na andu magithiaga riu ta mucii ukona family riu the family ino ukoraga riu nomnya riu ni kimetha kiria kinene kana rona irio different guku borido na andu riu ngiona kanyamu kena firifiri ngeaga chopstick uguo to ndakimanyete guhurira riu ni haria riu ngiria ngiga ha akandika no kena murio ugikira kitu kama China kaikita hau next akoria ino ni ndu gatiamenyaga uria getagwo na githungu riu akirora Google Translate alternate Google Translate itagwo Baidu Translate akirora kiga frog akire haha okomere ndameririe ai no kirie no engi thori gukiura ndangicokera kai na muri actually kira kiu gesa maginya wega kira nguku ona nguku ndaigire uguo wekiura gitikuingira compound yo gitige ni ukuruga no riu asa ndikiruga tondu ngikoraga kana kiura ukuona no ni poisonous no koro makomenya ukiruga okay he ciura iria iriagwo na ciura iria itariagwo kwena irio ukuria we na sagod wabate ihenya utuike mwiri wabate mburuguto good no wega kumenya maundu maya riu mathaa maitu ni mathirire tubatie tuge horo ni undu wa next time ni ndatigia namba yaku namba 2 ko mundu wanyita namba ya Jambi yo ngugite mbere kibidi ni kiu kingi ni nguongerera namba ici 2 tondu hena mugwanja handu ni kio fogothirio hena mugwanja handu ino tondu ria coketa kunengandia muno ndathi handu ngero ti tuhe namba ya Jambi tutoni ndikwenda guthukia kwene ri kakiuga ndiwe kate ndikuheana kumbe Jambi ni kurakara Jambi rada heano ona horire ura ciemete kwayo ni akiria ni gatho cia mwanya muno mwakiria ni gwitikira kwirorera tabarira ya kuraya na mucii tukenaga muno ni gukorwo twi nawe na ni njui ona yo tari wathie kuria Beijing riu no anyita riu to nginya uthie kio turirehaga ageni ona arutwo tariu kwina students irenda guthie cihetwo scholarship cirathie September no igwa ni mataro merwo riu wakinya kuria WhatsApp ndikaruta wira utari na VPN na ni merwo process iria mabatie gwika niguo mundu agie scholarship maundu maria ora expect na merwo mundu athi na kuria aga guthoma hetuka kigerio no gucokio gucoka mucii ni kuhundurwo koguo kiongora tabarira ya kuraya na mucii haha nigetha ikumanyithie maundu maingi muno mario toy ni njitagwo Ken wa kuraya ni njitagwo Jambi wa Jao until next time bye ni hao Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.